wananchi wa Maroiga tugicokereria merio tukuri kandu gaka gatuika gatirikwo ni kanitha. Hello Kameme, ni kwega muno we mwega? Muruka ndagana kuigwa Dawado utuire ku? Thank you. Asante. Okay. Sawa. Thank you, Dawado. Kawaki nego toira. Thank you. Hello. Hi. Hey. Yes, sir. Yes. Okay. Tukwaria thengio na tugucokeria ciuria icio igire thutha wa ndagika oro imwe namba ya thimu ya thukuru wa His Grace Palm Academy 0792470302. Mane maundu mengi BBI wakiri. Kiuria kia mbere ni kana muingi no ucokie BBI. Aya ni andu arĩa maraigua Mount Kenya especially ni kurirwo na kana ni urirwo ni maundu ma bata. Yes. No nake muthii ucio wa Naikuru aroria uhoro uyu araiguire hecunjĩ imwe na hena ithugunda gũcia ni kamĩtĩ ĩno ya Jeremiah Kioni maundu maya ratirika mbunge ndigwire anga kaundu ga MPs no matue ministers kaundu takayukitio kwina maundu mangi matirikirwo thiini wa mbunge we ararigwo ni marĩkũ maya maratirikirwo thiini wa mbunge na mwananchi kuheo gĩthomo nĩkĩ na maundu maya macoke mekirwo referendum. Nyambe njuge ũngĩrora katiba ya Kenya thiini wa article 255 256 257 255 yugaga maundu maria matangĩcenjio matathiĩte thiini wa referendum. Yes. No rĩrĩa igoti rĩa High Court na Court of Appeal maratuire matua mao, igoti rĩa High Court rĩatua matua makiongererwo hinya nĩ igoti rĩa Court of Appeal. He maundu monekire makĩritũhia mũtũrĩre wa mwananchi wa kawaida kugeria gũcenjia katiba. Nyamu waiguire to basic structure. Yes. Tũtingĩkĩaria mũno tondũ ngwĩciria nyamu nĩ ĩrapirwo thĩinĩ wa Supreme Court. Basic structure kũrĩa gwatuĩkire hena maũndũ ta mana magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwo nĩ mũndũ akĩgeria gũcenjia katiba. Yes. Wanjĩtie na civic education ugathiĩ na nyamu ma-define na njĩra ya ũritũ mũno ĩtagwo public participation o ĩrĩa maraiga bado gũtirĩ na watho wa kũrũmĩrĩra gũkĩoneka rũhonge rũngĩ rwathondekirwo atĩ rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rũkĩ-involve na finally tũgĩthiĩ referendum. Atĩ to gũkĩrora ũguo gũthiĩ ũkoya signature ũgeka maũndũ ta macio na nĩkĩo ngwĩciria one of the reasons ĩratũma cira ũtuĩke nĩ ũrathiĩ Supreme Court na wapirwo thĩinĩ wa Supreme Court nĩ tondũ twecirĩtie nĩ twehe hinya ta raia wa gũcenjia katiba. Na ngwĩre ũhoro wa basic structure, this you can take to the bank. Angĩkorwo raia ya kawaida nĩ ra subject kwĩ basic structure kerwo he maũndũ itangĩka ona mbunge ndĩngĩka. Tondũ ti issue na nĩ ũrahĩtũki nĩ ũracenjia katiba, nĩ issue na nĩ mũtaratara kwa wekĩrwo thĩinĩ nĩ igoti watuĩka no mũhaka ũtuĩke nĩ ũrahũthĩka. Nyamũ icio igua iratuĩka no mũhaka mũgĩe na assembly mwĩke maũndũ maya ĩyo ngũcia no waiguire. Na hau nĩho ũritũ ũrĩa mũnene ũrĩ na nĩ ngũhoya mũno nĩ ndĩrahoya mũno ngetĩkia Supreme Court he maũndũ ĩgũka ya betha thaũre ĩdeal namo tondũ rĩrĩa twaugire thĩinĩ wa article 255 he maũndũ matangĩcenjia koro ũguo nĩguo twageragia kũmaanisha atĩ ũta involve raia na njĩra ya gũikia kura rĩ maũndũ maya ndũngĩcenjia na tondũ katiba ĩno nĩ yao rĩ. Ona ũngĩthoma article 1 of the constitution yugaga all sovereign authority kana hinya wothe wa katiba whether nĩ legislation kana nĩ ũhoro wa magoti kana nĩ ũhoro wa executive national na county hinya ũcio wothe nĩ wa mũingĩ koguo mena hinya wa gũkĩruta wĩra ũcio. Njuge to me he maũndũ tangĩcenjia katiba-inĩ thaa ici ũtagereire thĩinĩ wa referendum. Na tarĩu kuga atĩ mũmbunge nĩ ũgũka atuĩke nĩ atuĩka
minister uririkane undu umwe thini wa article 255 ni gucenjia mwikire wa maundu kana murutire wa maundu wa bunge ungituika he undu ureka wa gucenjia murutire wa maundu wa bunge kana rights cia andu kana maundu ta macio no mahako tware ndeto thini wa referendum ona tha ici koguo ungituika mundu ni atuika minister na bado no mubunge utuika menyero mundu cio araruta wira wa executive na nararuta wira wa legislature kana wa kuthondeka mawatho koguo the doctrine ya separation ni ya Bayora dukugo mundu cio ni ingira bunge ni acenjia mwikira wa maundu to ni ajia kuga na executive function koguo horo cio to me my opinion ni ati no muhugo twariro rege niguo ige na ndeto ya gucenjia so to me ni uritu munene muno no gutiri ndugiritie rucio mundu okire raia wa kawaida auge ningi nenda ku introduce undu ungi wake through gucenjia katiba no ni tukiri subjected to that law tondu mundu agacoka igotini ningi igetirire ono wokari okana njira iri kuna igotini ria twire maundu ta mandu ngicenjia na njira ino utahuthirite mutaroto no rioki tukehoya muno tondu igoti ria Supreme Court orera kiambata no guo maundu mathiaga riu magituikaga ni mararo no kinyaniru makiria ri na nikio me structured uguo ri ndirehoka he maundu mamwe kuhota ku deal namo niguo icokerie hinya wa guthii na katiba raia iria nyene katiba in the first instance tareke to beto tv na thimu hani to cio tukirekereria he kaundu nguritie kaundu gaka karagituika ni kengi miario no ya thugundagwo ni kanitha ya wiguano riu na ngate twisi ni ciagire njira tondu na hunjia riu kuratuika na wanga matiraria ma niguo wabici ya deputy president irauga no tambo tige tucoke haria mbere haria kiambiriria kiohoro juge atiriri ni ndona gatheti rakiuga ati deputy president his excellency William Ruto ni andikire atungatiri akimera no ende guikara thi na president wandigwa tari handshake arenda ni discussion yaragia agenda kugia na president maririe maundu maiganona wa mbere uri uhoro wa CEO ni acereirwo muno kwandikwo wa IBC kana mundu ucio gitagwo secretary wa commission undu ucio ungi ni mawatho maria magwo no gukoma mahitukitie mukono-ini na ithurano na uhoro wa gatatu ni commitment on the part of the president ati githurano ikirekwo next year mweri wenana na tungiambia na wa mwisho president already ndaugite ndarakiria hau nikona ni deputy director president ni araria batu bunge ni anite mbeca ndora itari njiganu cia kwihariria githurano number 3 ndronire munene wa commission akiuga riu ni meharirie gwika uhoro wa githurano na maundu maria maguru na leta media na rameta ta partners gwiciria akorwo meri ukima around that gwiciria that is necessary tungicoka turore uhoro wa mawatho matihitũkagio ni president no hitukagia haria ultimately no process ni abunge watho no wajiririe kuria ungiatia kana no utwaro bunge no kinya na njira yagi na deputy president na MP friendly ake magiruta wira ucio undu ucio ngirora wa CEO andikagwo ni commission competitively na it's provided for in the law ABC Act atira CEO wa commission no yo gitagwo secretary wa commission na mawira maria arutaga tondu we custodian wa maundu macio mothe ma ABC niwe gwikoragwo no basically niwe nyitiriire commission na no kirutithagia maundu maria mahitukio ni commission ma policy no rutithagia wira kakiuga atiriri ungira maundu ma mothe ni maundu mareika na magekwo ni andu aria tondu president ndangihana tara influence mwikira wa maundu wa ABC niwe nagatwarie ndeto shararuku na njira iria yagirire kakiuga atiriri if it's about gucokanirira andu ana kwaraniria ri tondu na atungatiri ene no morie ciuria ici no macemani na president morie ciuria ici on behalf of Kenyans ito mwaka ati gutuika ati nigutumo matumwo niguo na no rego maikare thi because discussion yoka ya muthemba ucio ti structured na njira iria yagirire tondu nita kundu ndirenda washiwe githurano iki gigioka ni gwikate na president responsibility yake ni kuashua all Kenyans arugami na aria maracagurana tondu mena right and article 30 ya katiba ati nie ni guhakikisha githurano gigekwo na njira iria yagirire kuhe mbeca IBC ku provide security iria yagirire na maundu maria magirire environment na of course andu gukihandover na guthii kuria marathie na kugituika kwina delay ya mundu wa shida kwina run off ni tukuthara smoothly succession yo niguo thi na njira iria yagirire ungirora my brother kiria giatumire gutuike ni kwagia na ka drift gaka ni tondu kuma ni kwagire na tu issue these people are very good friends na matura mendugu muno
rugo mukoro mundu guna kiengei ona andu monaga tari munyitanite uguo niki ona tamuthia mugaikara handu hamwe mugathondeka miario ria mukaria rucio ona andu matimenya no inuka gwaku no rio kainuka gwake no guo kawira-ini na muhingicanite ona ririo tari mukenu ri miario munene no muriikia na kiengei no ri mwakari njuku ona gwara njuku atumiti haha arakarite muno no mwakarikia tondu tiwe arariria mundu uria wina kuria njari kakio it's important turania atiriri what happened tondu andu amari ndugu muno number 1 Mukenya wa kawaida ni undu wa ndugu yo ri ni anire deputy president tari co-president na ndego with a lot of respect tondu na mundu ria gukatuike president whether ni Raila kana ni deputy president William Ruto gutuika president ndari hindi gukorwo ati deputy wake ni co-president mundu ucio gukorwo still deputy president of the Republic of Kenya na gukorwo kindu gitagwo principal assistant uria tugire ni munyitire muteithiriri uria na bemwe no ngira kinya katiba yugaga deputy president ni ateithiririe president na arute wira uria ungi angiheo ni president that is what the constitution says no wakiheo option ugao kana no weke atia no so koroke no digwishia ni option andu ingi mangikioya kana ingikirikania andu ingi but it says an option kauga ona president no akiriza guti mundu tangiriza na governor na MP guti mundu tangigwa ni ndanoga ni wira una ngaino what is important is that riria gwatire gukihana tandu mataratwara na njira iria njega na mundu nero deputy neuga ne president nera deputy tiga wika campaign to betu ikio ntuthiu riu gakora ni kwajia kugea na ngucanio andu mekiraga ta ihana-ini na shati ihana-ini magakunjari gwiciria confusion igioka hau raia wa kawaida akiona agikuo horo cio no ritu muno but importantly ungirora maundu maria president is very keen on tariu ari very keen na formula ya revenue sharing iria ari senate iria yukaga o kahindoro takaungucie thutha wa miaka 5 ari very keen formula ikorwo friendly with county iria cina andu aingi riu nitweherie Mount Kenya region tutire kuona tani Mount Kenya region tondu in the thinking ya president ni ati nyamo ya gukorwo focus na kuri andu tondu andu nio macabagwo ni indo ici no ni deputy ikararia agiukana nyamo yake ta win-win luckily ti win-win yacindire ona korwo iria ngendirwo ni president na andu ake tio agituikire na kangatano radikana na mari very keen na formula ya yagirire now formula ikihitukire yagiukire reasonable to the extent that mbeca iria Kiambu ironaga ri ikongererwo iria Murang'a ironaga ni irongereirwo korwo ni formula iria yendagwo ni andu aria akuma no vista na andu aria angiri tutigire na kanyamu turona na ni kweherahereria wakora account imwe cina mbeca nyingi gutukira win-win bado dia tutwarithagia na njira iria yagirire iyo ri ungicoka muikare ati muku discuss ki ohoro ukonaine na win-win iyo ni ambire kihera president ni okanejia kugohoro a BBI a handshake ta wiyuri korwo president na deputy matianyitanire haria manyitanire tondu ni ari handshake ogo ndo cooperate yari ya mbere relationship igicenjia andu mari uthu matendaga kuonana for whatever reason ndo wa history na maundu maingiri makianjia ku relate hamwe the president in his thinking eciragia bring Raila on board. It's not about politics per se ni horo wa kurwa duo the room on board na handshake na niona ni thia ugatuika ni ekeka ni aga wikika no rali kana Kenya Safari Park at some point deputy president makigethania na Kalonzo na Kera ira magithania hana Ruto today kuna ni handshake ino ti andu eri ni handshake ya nyithania the leadership ya bururi tondu andu acio mari hana ari ni tamanyi corona population ile yo the voting population and by extension andu aria angi makiri bururi uyu ukaroroko na he maundu mekikite ati kuma reverse taru mohoro wa the president was very passionate when Bush and Rally kana horo wa Mount Kenya region na one man one vote one shilling na formula ya thondekirwo ni yokaga gutuika mbeca ciongerereka Mount Kenya region taru ko ni rongereke through proposal iria cirari ho cia 35 minimum as a provision in the constitution ile Kiambu igira kona billion 20 that is not something we can belabor mbeca iria ciotha ici 20 billion nicio ngigairwo tondu no ku reorganization ti ati ni mbeca irathondekwo ingi o icio ciekuo ri iritigara na guku iguru ri ni ringi ni anagwo na guku ri tutuike 35% Kiambu share yayo ri ndu wa formula ya hitukirio ni akangata na andu aria angiri ni oka 20 billion na kuria kungigwa county ciothe hakuhi ni double niguo riri development itiga kutuika centered guku Nairobi icokio mashinani tondu moving forward ungirora kumarira devolution yokire ni kuroneka maundu thini wa bururi mugima gutire handu utarona development igikura kumanagia na kuo the best way to do this thing ni gucokia mbeca he argument ikiheana gwega twika atiri two things
ati ona 15% matineago. Number 2 is 35 ikumako. Toiga 35 no icio muma nacio. Ni mugata wana na hene yo. Mukeago slice 15 cigana slice ciatuika county ri tondu ici gira akihuthurwo ni national government either na function ciayo kana ikamugaira no guona tu conditional grant. Gwatuika ici ni maneo slice ciao 35 mebange nacio o mugate ucio uma na igana. Ni national government ire yuma enyihanyihirie parastato ici ria go mbeca na goko andu makihituko go akora gwikuhingura ukaingira kwa ya mbeca ri ciambe nyihie mawira. Mbeca ici ona president akiwa ni ahana conditional na unconditional grant ciambe ihana ta ciathira ituike ru mbeca ni cio account reke mane ucio mbeca ciao cia kwigaira ore mekugaya kuringana na function iria mahetwo ni schedule 4 ya katiba. Akiuga ndeto yo ni arituhire muno tondu ona maundu ma constituencies kuongerereka niguo tuongerereke bunge cia itu ya bunge andu aria maratuvutira kuria ri ni undu president ari passionate naguo. The aspect ati ni ciragirwo ri gutire hindi county ciria ciaga kuheo 15% mwaka ugathira ukaruga uyo ngimatanetwo tondu it's a provision in the constitution. Ni ciragirwo no gatonyo na kavu mundu waku ena thire mundu ena thire waku no akurihe niguo no ni akuriha akon mwisho wa mweri ri ona akorwo ukuriha midnight niguo turuge mweri uyu ungi na as long as nitigetie ndagika imwe ruge ni akuriha mbeca ciaku wewe wibangana njiro gwika atia ukwibanga nacio kuguo 15% ri koro katiba yugite county ciago no kuheo max minimum 5%. I can tell you on omuthe na thirikari ya president no koma giheago 5%. Kana 10 kana 17 ibite muno no turirikana ati hare ithano ni sawa gutwara kundu no manete ithano. Gakiuga those are the issues cikoretwo cio stumbling. Waigua ni nyamu itagwo ati big 4 ukaigua ni ciatiganirwo na big 4 no turaciona. You can see these things na ni juga clearly big 4 largely in the counties. Totaru thibitari to president arahingura ri ni kuo waneo kadi ugutwara na thibitari ni ya county. Koguo county yao ka thibitari tutingirira na thirikari cia national government iria kana ithano national referral hospitals. Ruku no ko president andikaga nathi na ndagitari na akagura dawa. Thibitari ici cio theingi ona tungigia na kadi universal health waneo tutigiga na ithuothe Kenyatta na Eldoret na Kenyatta eno ya university kana Gatundu na Nyeri. No mwaka ukoro county ona cio ni ciagia resources cia kuikira maundu. Industrialization ni kira mwe strong nakio ako ni Nyandarua waru factory cia waru. Value addition andu a Nyandarua ri magirwo by now by the way 8 years 9 years of devolution tutiego no ko tukidiscuss waru ikonia nirio hirwo joherera kana nenyihirio kana nikafu. I think that is the most sad thing. Tondu itono magirwo no cooperate governor na county ni magirwo no ko makiruta we agriculture is fully devolved other than policy fully devolved. Dio andu metereire u no cio goka andu ha waru turanagie cio hetwo ate turanagie factory cia waru cia guthiga waru na gulenganga na guthambia na gutwara kuria ciagirire tondu twina order Kenya ngima twitanya Nyandarua ri na bara ni ithondekirwo iria nene national government na county ni ithondekire cia kumiri in good time tukinyitie hande tweyo turona andu magithondeka factory cia juice cia ke cia maundu maria mangi like ipia kinyamaga ka ngari. You know, bureaucracy of course ikamagia hanini ugumatuika na tag no finally magatuika nyamu cio ni cieka. These are the things we need to see from counties. Gakiuga issue iria ciho underlying ri digwiciria maundu maria mekikite ona kanitha no ihote kuga ati ni ku reconcile tondu these are the issues we need to ask ourselves. First and foremost BBI the issue is Supreme Court ucio no ndu president yekin naguo ka deputy atagiruga mugi atiriri ndirarorire ndirona BBI diari ya Mount Kenya region ye wika na nikioro na gwituika equalization fund no this tane marenda mongerwo miaka 10 ya kuria equalization fund ile heanagwo ni katiba 0.05% ya mbeca ciothe iheagwo county 10 ikagayana BBI ni iyo ti ya Mount Kenya region gitige kiuragwa kia prime minister gadwire iyo ti ya Mount Kenya matina gitige prime minister prime minister afutu ni president na no afuto ni nuthu ya bunge na arariho mushara wa MP. In fact araba kurugama kwa MP iyo ni giti we ungenda kwamba gukoro giti no he mundu rona atirigiti kiu ni kiega he mundu we ni guturite kugwitwo ukagwa ugoka na baigire ukainuka gicagi no senators ya kuna MPs ya kumaoka na bunge mako mako gatirire kugituika ni gwacenjia hanini ri mundu uma na baigire gatuika na nominate bunge ri andu hauthi gwecoya ine wika na guku ri na managire na andu makarega ku board na arega makibodagire
katange muingiria bunge arore andu aya yake amanyi console ama tondu na milioni 5 cia kurari na kurora excesses cia thirikari again on the other side riu maundu ta macio ri ti ma Mount Kenya region ti ma president Uhuru ni ma bururi mugima na ni sector ngi morona iguo niguo ndura 6 million aria mavotire mundu ta Raila last time ni marega ona deputy president William Ruto today dage mind atuika ne ukana baigire tondu that is also a possibility, a high possibility atuike ne ingira bunge yo na ne atuika, although I think it might be a bit late now if you ask me, atuike ne ingira ne atuika na MP ne nominate bunge ne aheo cabinet shadow ne wara check mwena uri ungi na ne ara facilitate koguo ri mundu uri ona ne kwiyaka in terms of political career ya could disappear atuike mundu wa uikara uko ya indo. I think tungirora maundu maya mothe in perspective ri ni ukuna ni kurabatarika na hena solution ni no jire William umuthi ukira ugi atiriri ti condition na ndiraheana ndiragura na BBI na ndamirora fresh na tondu people are very passionate about it wandraigua andu akoma makiuga atiriri ni tukugeria kumegeria bunge tukugeria mbeca ici ni igoka kama ke maundu mega muno ma central turarakaragia ni maria magutuika ati hena itianga irongerereka no ni turarurire turona that is not the way it is ni tugu support na tondu Supreme Court ile onako tutire na hinya wa guthii goti ni ku influence ri but we shall not oppose what is happening. Okay. That should be the starting point. So the ndono madam madire review goda na ihenyo so kiatire wakiri so hedere deputy president aroigate ni ndete kremia with no conditions ndono na hena sincerity. You've already placed the conditions. No iga mwathi ko discuss hiyo. No iga mwathi ko discuss legislation. No iga mwathi ko discuss president commit. Koguo ri urenda mundu ucio ni mugike mucemanio muge deputy ni mahana ni twarikana githurano next year urenda ugire bunge ni ndauga you know conditions hiyo. I think politics is being played here. Ni siasa irathako na ni siasa itakiri njaga. Unfortunately kanitha ina igatagati ka siasa ici na ni kwenda extricate yeherie thini wa siasa ici ugi atiriri wira witu you are the deputy president ni uragurugama ni tukurugama naye ni tugukuhoera ni tukuria bururi ukorwo na thayo na muno muno ni tukuria president tondu tararugama akorwo agithondekera andu level playing ground andu othe macindane na njira gucindana kihoto na akone IBC te ori yagwo ni gukorwo ikatiri ni andikirwo ni kanitha yuri atiri niki mutane murahaya CEO aya akone bungeri no aririkana maraga akiandika justice maraga akiandika marwa andu maiginukeri niki kiratuma bunge mwage kuhitukia some kana kwa amend some kuhitukia amendment ici spending kana maatho ma pending makonene no horo wa ithurano niguo mahutike githurano giki. Okay. You know those are the things na ndeciria na deputy president ne ukiuria now that wa campaign financing no agire issue no dwa Chebukati corona to do ekireri how do we deal with campaign financing? The law is there. Yeah, it okay. The only thing giana technical decision gazette na maudu kugo maudu tamana ne maudu magiurio without necessarily kumatai no horo wa the relationship between the president and the deputy president. My take. Okay. Katukinyi hau vegi muna makeri. Thank you very much. Asante. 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 All right, tatu.